ngwatanĩro gatagati ka munini wa mutongoria wa bururi William Ruto na mutongoria mung'ethaniro Raila Odinga nĩ thiĩte na mbere gwakĩrĩria thutha wa Ruto kuga Raila akenagĩra ũkia wa Kenya nĩguo ahote kwĩguna we kĩũmbe makĩria gĩũteti. Huna maono yoyote ya kubadilisha Kenya. Huna maono na mipango yoyote. Kila kitu unaweka uchafu wa ufisadi kwa sababu wewe ni mfalme wa umaskini. Akiaria kaunti-inĩ ya Nyamira Ruto augite kĩonania kĩega nĩ ũrĩa Raila akoretwo akĩregana na tabarĩra ciothe cia uthii wa nambere iria ikoretwo igĩthundũrwo nĩ thirikari ũndũ ũmwe na gũciethera mageca ma gũcithatia. You are opposed to any development in our nation because you believe this country should be poor so that people can continue to support you. Na akĩmũrĩka mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM ĩrĩa arekereirie mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku akĩũria andũ arĩa makoretwo makĩhotha maharambĩ-inĩ ma kanitha matarĩrie kĩhumo kĩa ũtonga wao. Ruto augĩte ndaretigĩra gũthuthurio na ndegũtiga gũteithĩrĩria Kenya gwĩkũra mĩnyororo-inĩ ya ũkombo wa ũkĩa. Hii umaskini juu chini kulia na ushoto sehemu zote tutapigana nayo mpaka tutaondoa umaskini Kenya hii. Huyo mfalme wa umaskini akose ufalme katika Kenya hii. Mĩario o ta ĩno ya kũmenereria Raila nĩ ĩrekereirio nĩ ambunge arĩa mauma hamwe na Ruto hĩndĩ igongona rĩa kũgacĩrithia tabarĩra cia atumia gĩcigo-inĩ kĩa ubunge kĩa North Mugirango. Lazima tuchunge wale watu wa binafsi. Kuna watu Kenya hii wanataka kuwa viongozi na wako na ubinafsi, wanataka kuwa the lords of the poor. Kama sisi tunapeleka pesa chafu kanisani, si hata wewe upeleke pesa safi hata kama ni 10,000 basi kanisani, tuone wewe umepeleka safi. Kwa ihinda Ruto akoretwo magĩũkanĩra na Raila igũrũ rĩgiĩ ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 kũrĩa arũmĩrĩri a Ruto marekwĩra Raila arĩ na njama ya gũthatia kĩoneki kĩa Ruto, gũkũ nake Raila na batoni yake makiuga Ruto nĩ ekuruhanĩtie na ciĩko cia ungumania na njĩra nene thirikari-inĩ.